Ni mucemanio ruraharirio ni minista wa maai Simon Chelgui mwena wa Bushana Gatundu ya rugongo wakoraniranikiria matura mari makuhutio ni waki wa ndemu ya Kariminu urotanyitwo kwambiriria kiumia twerekeire. Utawasimamia tuhakikisha kwamba nona thengia wa minista uyu kumerira gutiri mundu utekwamukira marihi mbere ya waki wambiririe aikari makuhutio ni ikereka ria keri ria waki uyu ni mehitite kurugamia waki wa ndemu ino nginyagia mariho mbeca cia migunda yao. Ndatware koria keri komugire kinya mundu wa muico akarehwo niguo ndemu ikambiririo kaimwe gwato na mukigarukaga itogwo niguo tuwi mundu wa muico ni akarehwo niguo ndemu ikambiririo. Aikari ya maruga mari na guoya munene ati thirikari yahota kumakungia wara ni age kumariha guku Chelgui akiuga kwa ihinda riri thirikari ri na bilioni 1.9 na ni rabatara bilioni 2.1 niguo ihote kuriha aria mekuhutio ni ikereka ria keri. Twaiguithanirie andu a phase 1 ni mekurihwo na ithuĩ angĩ nĩ tũkũrĩhwo ndemu yanjĩrĩrie. Rĩu kũigua atĩ ĩkwanjĩrĩrio tondũ phase 1 nĩ marĩhwo rĩ ithuĩ tũkarĩhĩrwo kwa andũ aitũ. We have been able to solve all the problems of phase 1 and this is exactly how we are going to deal with phase 2. Gukiri uguo minista Chelgui augite ni marikite kuriha aikari othe aria mahutitio ni gicunjĩ kia mbere kia waki uyu o tiga andu 18 aria mari na ngucanio cia migunda. Commissioners watakuwa kwa ofisi chini ya mwezi moja na wakiingia kazi ya kwanza ni ya Kariminu phase 2. Meri ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa kamĩtĩ ya mĩgũnda Kambale Olero akiuga kamĩtĩ ĩno yetereire kwamũkĩra commissioner nĩguo ĩhote gũthiĩ na mbere na marĩhi maya. Kariminu phase 2 vile tumetembea na nyinyi katika phase 1 honorable Kibe, tafadhali sana msichoke, tutembee pamoja. Mbeca cia phase 2 nĩ twĩkĩrĩte thĩinĩ wa budget 1 billion Kenya shillings thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ. Waki wa ndemu ino utanyite kuhuthira mwigano wa ciringi bilioni 24 na utanyite kuguna ikaria Gatundu Ruiru Jujo ndumwe na Nairobi. Handu-ini ha Kameme TV itagwo Ngugi wa Gatua.